Gĩcũgũ na arĩa othe maratwĩrorera Kamau Mũcenangu ndaga kũingĩra na Peter Wacocho kuma kũrĩa Mbiri na mũndũ wetwo Dorcas arauga ndĩmũgeithie na Nairobi yothe Murang'a Nakuru asanteni na maranjĩra nyendithĩrie mathukuru matiganĩte ta Hot Step Ndero ndĩmageithie na ndĩmendithĩrie ũhotani geranio-inĩ thengio mũno Liz Moli ũcio nĩ Peter Pinches tukĩingĩra harĩ kũmũrĩka ngathĩti tũrĩkĩrĩrie no wega mwako mwanjĩra ũhoro wa thungura Kadire kuga maundu ma behind the scenes. No mega niguo ri. Tondũ nĩagĩthondeka boni maru. Okay. Wenda kuongerera protein mũno ũkarĩa giria. Giria. Kĩrĩa kĩgambaga. Kĩagambĩra ndarĩ. Karuta magu. Giria nĩrĩagwo. Oni thuri wakwa. Cia thuri haya kĩyugo. Marĩithagia mũno. Cia karango karĩa mũno. Ole ona gĩtano. Na cia mũtanukĩre rĩ. Wabata mũno. Nĩ tondũ thuri ici ingĩ ũgĩtanuka mũno nĩ atumagia kanua. Nĩ wa ũguo kaũndũ karĩ ho. Aikara. Tutigakĩrĩ indo ciothe ũguo nĩ mũgĩkũa kana nĩ andũ othe tondũ kinya nyamũ ciumagĩra kwaura Gwatia guya guya nĩ kĩndũ gĩa bata mũno ũngĩharĩ ũtege na mũkebe ĩkarango rĩ ũkũrĩa andũ marĩa inyuĩ nĩ mũkũrĩa no ngwĩciria ũhoro wa kĩrĩa ũhoro wa kũrĩa indo rĩ na mũmenyerere wacio rĩ ngwĩciria no ũrĩa mũndũ akũrĩa tondũ rĩ hĩndĩ ĩmwe twaikũrũka handũ na hakongo rĩ tũgĩthiĩ kabuca-inĩ tũkĩrĩa kanyama wega mũno ndĩrĩ kũraihu kongo ĩno ya Kawangware ha kĩanda tiga Kawangware ya mũtitũ okay kũrĩa kĩrĩa Central Africa nĩ kongo ĩrĩa kongo ĩrĩa ya kongo okay rĩu ona twakĩrĩkia gũkĩrĩa kanyama karĩ kega tũgĩgĩka atĩa rĩu twakĩrĩkia gũkĩrĩa ũkĩigua kanyama kau nguo geka mũno ona no kangĩona karĩ tũgĩtinio kangĩa gũgĩkua tũgĩkĩrwo kanyamũ kau mwarĩa rĩ nĩ kagui gũtahĩka na ũkiugire nĩ kega thikũ cia maũndũ mangĩ rĩ no meciria tondũ kũrĩ kũndũ andũ matakĩrĩaga mbũri maiguaga nĩ mbũri makora ihenya rĩu ngwĩciria no ũrĩa rĩrĩ ithuĩ twakũrire cingĩrĩo rĩ na kũrĩ nyingĩ mũno cikĩandĩkĩtwo Bibilia-inĩ ona ingĩ ciĩragwo wa mahũngũ itarekanĩtie mahũngũ ndwagĩrĩire gwĩka atĩ nĩ kũrĩa andũ nao macirĩaga kĩ macirĩaga biũ ndonire Turukana ĩngĩona ũngĩingĩra iria-inĩ kĩng'ang'i kĩone mũndũ nĩ kũra kĩũraga kĩng'ang'i nĩ mamba nĩ mamba tondũ nĩ gĩtuĩkaga nĩkĩamenya nĩ gĩatuĩka nyama no ngĩthia hata na river kĩng'ang'i ũkĩone we nĩwe ũraga nĩ vice versa nĩ mũngenagia tondũ niĩ kĩrĩa mwana njĩra ingĩrĩa kĩega ngĩigua nĩ kĩanjũka wega nĩ mĩanga ici cia mbĩa na ngiria cikarĩora ũguo no ngĩrĩ ndarĩa gĩtono ũgathiĩ kũu mũgũnda ũgatua tũmĩcere mahuti ma mĩanga ũgatinangia ũgakaranga kanyeni no tũteithagia nĩ njega rĩu thĩna nĩ andũ merwo ũguo rĩ nĩ kũrĩa indo kinya poisonous no na tarĩ hĩndĩ ĩrĩa makunũ marĩagwo makaumĩra makarĩo makunũ mega ũgakora kũrĩ mararĩa makunũ mau magakorwo nĩ thumu mamĩhĩrĩga mĩingĩ rĩu hau nĩ wagĩrĩire gũkagĩthomo na nĩ makunũ nĩ very nutritious na nĩ goro mũno by the way gathani kwĩgũrĩra rĩ gatarĩ kĩrĩa nĩ ndora ĩrĩa rĩu twakenaga tũkĩmahũra mateke kwaura magakunũka kamera we mathiĩ ũkĩambũrĩte mateke ndiũĩ nĩ irio ndĩrathaka nacio na rĩu nĩ ngĩheraga ndathiĩ supermarket ngona ũrĩa marendio atauga nĩ kandora kandora ka Moi akagũthagĩra haha ũguo tiwa ciringi Kenya 160 ĩrathiĩ gũthiĩ Moi wega wake agũthagĩrwo kandora na wewe kĩgũtha rĩ niĩ ndĩna mwĩhoko to president nona nĩ aragĩcera tũgetha nĩ aramano ũguo ndiĩ ndĩrawona arĩ ũndũ hau acere macera mau nĩ 39 kana 38 mwarona nĩ 38 no twende kwamba kũigua ũmũthĩ Kenya we agĩtangatha ndangĩthiĩ tondũ King Charles nĩ ũgarũ ũcio twende kuona akĩrehe o mũthenya akĩrehe bũrũri ũrĩa athiĩte kĩrĩa tũbenefitĩte nakĩo tũtigagĩtuĩke no mbeca citũ irathiĩ nona birioni iria twamahete kenda nĩ thiru manjĩtie gũtũmĩra cia mahũthĩro mangĩ rĩu nĩ kwenda akĩtwĩre atĩrĩrĩ ndĩrarĩ China ndĩrokire nakĩ
Wagire uhoro wa China tone ko akirega recent ona kiragire gwetha andu aria mekugura kahua na andu aria mekugura waru no ni arakirirwo waru ni ko rekorwa aria ntotwara western ni akimenya waru tutiganeti ithio na tutiganaga ugo cia chips koguo tungihota kurorerwo itige guthie nja twambe tuhune no tuigwe turi andu ega na tubajia no ni arateteire araugire atiri tuingire na Ruto. My trips are for your own good. Ugo ni twaraugire ni gatheti ya The Daily Nation. Ruto defends his trips out of the country, assures economy stable. Ugo ni arateteire trips yake. Niho tuigwa atiriri tripu icio arageria gutetera ungona kindu kirenda kugathiririo ni kindu kiria gikoretwo gitari kiega kindu kiega ni kwendia kiendagia nagio ko agiuka agitwira ni ndirathiete tuigua agithie no kaigi thigo tigua agicoka atwire turari kurora kena na twade benefit tware he investor ni megwika no turorete na njira ya wagiriru ni turona gutie kindu arehete tau munini wa mutongoria wa bururi aumagara ni atwiraga athi gwetha thoko ya kahua Colombia twaria na andu acio mauga ni meguka twaikara twetereire no ndagitari athie ndatwiraga kiria turehera na ona baba ngethie na Nairobi ni turora riri kana agiuka na mugate nagire gukorwo agitetera trip icio agitwiraga trip ici tuteithĩtio to benefit nacio no ti gutumira mbeca githemba kiu aratumira na trips. Okay, na thecirwo mundu gwitwo president arahingura igeranio kuria Kikuyu township no riu ticera ndu pare cera gari ati ni agucera ari twagire twambe tumenya atiri thirikari ni kinyamu kinene muno is an institution na tugihana muhano atutinda tukihoana wa internet security ri mumite okura kwa president wa Kenya okura gwe sabuchifu okuria thi yes koguo ni uhoro munene ukoragwo hau tugicoko haria kuma hindi ya yathire twena mundu wetagwo Kenyatta in fact Kenyatta utuika no president ro wathire maita mara manini muno na nja hindi no giothe oragia minister ri Kenyatta Jomo Kenyatta oragia atiriri minister kari na mabassador aria mena kuma bururi-ini macio ri mangiko makiruta wira uriku angiko ni hingo ciothe ndikirwa thabari-ini ndikimabuta wira ngakiruta wira uriku ngakiruta wira ucio na kuririkana hindi imwe athiete na barabara agikiranio ni gaturu reke turore riri agikihingura kigeranio ari kuria Kikuyu ndiakena gikinyitwo ugeni ndirona mubunge wa Kikuyu Kimani wa Icung'wa ndirona andu aria makirugamirire igeranio a county level so nao makimunyita ugeni na ni igeranio rakiambiriria muthenya wa umuthi na tugakiona kuria athie oyetagwo Mucendo ni kumuona haha wega muno na mundu wa Muthingi TV na muteteri wa gender ndumona ndumukorari ni mukoraga haria kuria uguo tokire DI ni wa kuria DI andu tuthia kwa kanyama harugo yes na mundu o ni MCA wa Kikuyu gwitwo Kamau ndirona Kimani wa Matangi the county governor all the makiri thukuru wa Kikuyu township ni mehariririe kigeranio gititigarite kuraihu ucio ni kwambiriria ukirambiriria na gikiaga thikũ ithatu na president agigibanga wega guku ni thukuru ngomenya muno na ni thukuru wa public no ni ukiperformago wega fiu koguo maundu mane muturaro no wega gugithi kuhingura kigeranio kuria no mundu uria turona akimurikwo muno ni president na twagire gukorwo tukiona mundu gwitwo Machogu hau mbere to niwe uhetwo igiririki wa maundu mau ndari haka nari kundu tofauti kuo Machogu ni ahithitwo hau thutha ndenda kuoneka riu ukorania wira wake ni woyo ni mundu ungi ni maundu ma turauga ndagitari president witu ni araingira wira uria utari wake agakorwo agitengera muno ni arakire wiki hotuku atuhe horo wa riera uria mahoete mbura ndikura nona weekend no ni atwira riu ni thoko aratwethera ni atwika mo agriculture ni gete kiugia bidikali ntule ni urari horo wa indo uria iramerio maundu mangi uria rugani atigire andu maundu mangi reke makarekagirerio ni andu aria magiriire arehete wigiriki wa maundu mau
riu to agire kunengera macoka Kipsang nä ndä muonire ahingå kå Nakuru rä u acio nä o magårire gå korwo makĩhingå ra ta rä u cukuru te å kuga nä ĩka wega yonete ngari ite cingä rä te rå cirä rå kwao ĩgaita kĩgerio kwamba gwĩciria ũhoro wa makari marĩa onire na kwamba gwĩciria kidogo tugurenge uguo mundu retwo Mwaino ndimunyite mbaru kidogo hindi ria ndonaga mundu gwitwo Matiang'i ari CSY education by then ndionaga president wa ihinda riu ati agigika undu wigi na githomo ndonaga ni weta the super ndaici katika ukaigwo hau kagire gukorwo onake thutha wa mundu uria hete wihokeku wa githomo nigetha onanie hinya wa mundu ucio maundu maria areka mega no rire gutongoria mbere aheo asaine ni warasaina mutongoria wa githomo atasainite he kauru kara click kuguo we newe overall so maundu mamwe twagire kurora na tukendere baita mawira na mumwe igwa tukihura gavana wa kuria Meru arahe andu wira na acoka akona uyo rauruta thina wake ndokera handu hangi urokera handu hau kuo ni twagirire wahenegera mundu igireku wa wira fulani ukamuhe in full no gakorwo ugirite tiu ge ndirathire kuria ruraya ndirauga ndiretha thoko ya waru ndegwa ni muguto gucoka gutwara waru hindi na fataraitha ndiramuhe ni auge ndiranengerire PCS wa migunda ndamunengerire indo ici na aranjira nigetha gutuike atiriri hari okwaria mahene tiwe okwaria ni uria ndirerirwo no ni mundu uyu ukuga rira ningi ni mwahoya ngai angirugire mundu wa rira nake ni athira ona nona maundu mo mekwenda marorwo nigetha kauru gakigwa gatige kuigirwo mutongoria wa bururi eika okay asante hari undu ngurengire riu ni tucoke naho tukirora no tukwaragia horo wa riri yes wa budget icio na huguga atiriri institution ino wa president ri na nigite na hinya muno na nigite kihuthagira resources nyingi muno ruga kuigwo ta ru o uthikuru wa kigerio kiu hau uguo rona ageka makuigwo million ta 30 hatire ciando ndakena ikarira no agirwo menya atiriri guthie gwake security maundu mangi mothe akumana na mona thutha mothe ni mbeca na security no mari mishara-ini no mari o mishara-ini no ni haiko na budget ya gukorwo magithie no anyita taru hindi uraiguira tukiutuke hindi ngio turaragio haha tuigate athi kuhingura munanda na gukuka kamera kanyama thire kuhingura ka milioni kizigana ka milioni 3 chere nyanya ciari milioni 8 no atumite milioni 8 tondu gite kiu guthie handu ri na nikio uraigua atiri tagu gatheti-ini ri nona budget ire taririo already ni anithite bilioni 9 tondu thabari yo guthie hatiri undu ungitiga mbeca ireka ati iratumika na nikio nguga atiriri kuma hindi ya Kenyatta ri ni wathiete thabari ya nini muno tugiuka hindi ya Moi na kiona gugithukaga ri ni akinyira handu akia kwambia guthinja muno ma minister makarutaga wira na ukuona nikionaga andu ta uko gukirehethera gwituika ni mathie nja na mwana kata mararia wega ukira kanire gutari development issue nyingi tondu riu nduri ungi ni atiriri ona toka hindi ya Uhuru ri ni athie nyingi ota Uhuru nake twaringithanagia na Kibaki Uhuru tamu yake yothe ya miaka 10 athie 36 no twaringithanagia nao twaringithanagia ya mutongoria wa bururi thaici athiete 38 na ni miaka iri ni mwaka umwe niguo no hari undu ndirathomire o gatheti iyo cini icio ni kurerikanaga ona agiceraga ihinda riake ria mbere the first term ni acerire muno actually even the first year ni hogoda kurikiria jugi atiriri twacerete ni hogoda kurikiria jugi atiriri ungirora ngurehe technology ya president macio oria mundu ekete atia akona twagithie riu twokaruta amu yake ri nake agutha double ya president sawa ki uri ari tondu nake Uhuru ke gatuma tone ta thiete ri tondu nake twamuringithanagia nao na mundu Kibaki na twamuringithanagia na Kibaki riu nake ruto nake twamuringithania nao na Uhuru no rukiria kiria kinene ni atiriri urathi gwika atia tondu ungirora tau mathina matukoretwo namo ta makuongera maguta na maundu maria mangiri o mongererwo ri no thabari aroka kuhage kati agathire social media nginya social media makiuga ati no twamenya kindu kiongererwo ndugukorwo guku bururi-ini no turoiga atiriri maundu maha mothe mararinga matwaranaga na budget
we no uracoka gukagatura atiri bururi uri wina thina wa mbia no we mbeca icio cikiuhuthirite ri ni damu ta 300 kundu ta Mandera thabari iria uthiite koguo tukageria gwiciria atiriri ni damu tukwagire ukorwo tugiaka ri kana ni thabari wagire guthie cingithio ni mundu ungi kana ni irutukire ni ambassador uri bururi uriku to mundu ucio ari ku ni murihe ni thirikari ena andu akia wira mundu mangi no kumatuma mathimeke mathimaru tuturoya atiriri uno wanangiki wa mbia cia bururi to no na guo kono wabici ino ya deputy president no na kuratuika ona riu ni ra surpass ginya wabici ya Ruto magiturane kahwa mathi gwika ate na kahwa akatwacoka kurora ri noko kari na mathina makature mataya koguo tugi atiriri na ikionire Moses Kuria agithamio tondu ni anyanyia tirifu cia mutongoria wa bururi tondu twari horo international rokari ni cio nyingi muno tondu ni anyanyia thabari cia guthi kuhingura kesi guthi kunyihia project Ethiopia thiete maita makiria ma matatu ngarigwo ni ke Ethiopia ni kwendironire athiete muno kuri kundu athiete maita meri kungi no Ethiopia ndireyuria kiuria na ndionete mundu wa kunjokeria ni ke Ethiopia kuoneka ta gwikwega uguo Ethiopia kira gwikite ri yes wabere kwina wabici cia kiria cia EU okay nuko ru headquarter na no akona thini no wito wa kiria wakere Ethiopia ri thini no wa growth ri ya GDP ri ni kureto igiukira muno koguo ru ri amane na maundu ma twiro wa benchmark no muno ri no ame no kureto na conflict kuria mena kiria ya Sudan kuria kungi na ru kuria mangehota guthi kwariria ri ni kuria gite gia kiria kia EU na koko andu acio ni mararima muno na ni kwe mundu witu nake ni murimi no kokoro no korwo akiri na mugunda kogue na arigeri kurora uria tamarawi na mbere no akorwo agithunguka korwo indo ciake no agithii na trip ndu agithii na trip atuike tia thirikari iyo ni maybe niguo tuga tondu nikio igo tukiuria njira ici atiragithii Uganda okana ke kumuganda athi Ethiopia icio ni athire kuna he maundu mangi ungirora no ni munini wa mutongoria wa bururi akiruga guthie Colombia agakuwa andu 50 makathomithio kuhanda kahwa na ithio tumenyete kuhanda kahwa ginya akaihura thito tukagure mone kwendia so maundu mangi tukwenda kurora trip ici tura benefit nake trip ici ciathi gwikwo ate nicio turoria nyihanyiho na igwe manjia kuguga ni turauga ni irathio muno turauga uguo tondu turaga faida yacio na mbeca icio ogura igua kwatuikire ataramu makiuga andu aria maratongete muno kahinda keho maratongetio ni kindu gitagwo real estate thaici kindu kiria gigutongia andu ni urimi no urimi ucio ri warora ri ona andu mekire akio ri waheo fertilizer atiri agwitha gwithio bei iyo no ko tuti twakimena tauni thaici Saturday ndaguri ya 5,500 no migude yo irari more gutire mai tungicire horo wa bohuru o gicagi o wodi ko na bohuru mucetanage ri hinguragwo mai hingwero neno ni tukorwo tukirima na njira ria yagirire na miguda itu icoke yakwa gutuika akwacira ndego mukuwa tohoro wa kaho Ethiopia ndaririkana atiriri society ye twina cio ku Kenya especially ta mwana yes kuhinde ari iguru muno nukurika kuhinde ginya competitive county yari county council ndio kuhinde competitive national government pesa andu acio Ethiopia ri mokite guku Kenya guthoma horo wa kahwa na the best practices ya tureka kutuma kahwa na kile gĩothe mathomire ri mathira make implement no gukorwo gikimakanio kinene muno ati umuthi turathi Ethiopia ati tugathomia horo wa kahwa na mokite guthomera ku ugo ukona hau gatakati-ini ri hetu maundu tuingi muno tukoretwo tugithio atagire gukahita na njira nyingi cia mikire ito ya maundu hari mundu uga as always with Zakayo no Zakayo ni ndagitari tago Zakayo mamuke muheire ritwa riri tiriega ke mandiko Zakayo ni etanaga muno aigwirwo ndo yari mwitio igoti kietagwo Zakayo ni horo wigi magoti ego ni hari uga haruruka ne hau ni koko ni ho ahoyaga Jesu akihutuka tondu ari mukuhiri akeica muti iguru ni getha akione Jesu ona
riria Jesu amuni akimwira acuke akimwira we mwetia wa igoti na niwetetie na reti nene muno wambi uthiuterere indo icio ciothe wina cio nigetha utuike wa kuherwo mehia maku na no acokirie riri utuika acokirie okindu maita maigana kiria oete iriga ri kuri andu nitwa Zakayo wari ukamenya rirokira ha no hari ire indo kwao ndina gwake tondu indo akiri nanyi ari na nyingi no iria endaga muno ri ni ici atunyite andu acokerie ki nikio Zakayo riu tukaga hindi Zakayo ari mukuhe na ari mwetia igoti na ndangiahirwo ni andu aya na bathi amukuhiririe tondu mundu muru mwetia igoti ndakore mundu mwega riu onire haica haru muti iguru akiheo ugi akihaica muti iguru no akuhihio ni maundu meri no akuhihio ni gukuhea na no akuhihio ni mehia haya kirangenia ni ati Jesu ahituka hindi iyo no riu nitarakihituka tondu Kenya nao no maragikaya no riu message ndinayo ri as always with Zakayo they have come up with the tag to convince the poor Kenyans who are questioning their expensive foreign trips in this time of economic crisis. Hari mundu kugenetie muno guku ni kuria page ni yakwa akunjirite atiriri ha ni horo wigi mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua agarakire kuria Jerumani yoni magi strike deal ya ethere andu itu mawira na ndireyuria kiuria na nikio gikindira cikairio ni jambe no gwitwa Roba aranjiria ati these jobs are only discussed on social media. Wait a minute, which country makes it their first policy to export their skilled workers? A policy to enhance brain drain. How I wish the focus was in industrialization and investment locally. This is creating jobs within the economy for economic stabilization. Ndirona kiri message njega itondu tukiuga twethere andu mieke ya mawira twari horo wigi foreign trips ici na katuni ka last week kagenirie muno rikonanagia president kiharo-ini kia ndege na njira nyingi muno akoneka we ona agikiuga ni ararenga trips ici aria mari thutha wake nao maraingira ndege magicenjanagia hario andu tana uguo mena thuti njiru na mugeka wa rendi makiingira ndege na kiuria ngiuga ona tukiuga president arenge trip what about aria menao na cio riu ni andu ta Rigathi ariwe deputy wake ona kiorio icera-ini uguo ona mundu gwitwo Mudavadi ario thabari-ini ici na riu jambe no gwitwo Robari arauga atiriri tariu go strike deal ya gwethera mbeu njithi no mawira aya matari na mawira don't you think haha tureka kaundu karia getagwo brain drain andu aria thomu andu aria ega andu aria mangikuria Kenya tukira na njira nene yes uhoro ucio wa gwethera andu wira nja ni ukoretwo ukidiscuss muno ni atongoria acio na ngwiciria last week ngatheti-ini ni koronekire mbeca na twarĩtie haha nĩ mareciria ũhoro wa mbeca cia iria ciumaga na nja gũka kũ-invest gũkũ ũrĩa ikwanjia kũhũrwo igoti na nĩkĩo igua gũgĩtanwo maũndũ ma Zakayo tondũ hingo ciothe kĩndũ gĩothe kĩrarorwo igoti koguo no makene andũ aingĩ magĩkorwo na nja makorwo makĩtũma mbeca Kenya nĩgetha rĩu gacĩra karĩa gũkĩte nĩ gakũnyita mbeca icio ikahũrwo igoti na matuĩke a kũrĩongerera koguo nĩ tũkũria ũhoro wa gũthiĩ gwethera andũ aitũ wĩra na nja magatuĩke ngombo nĩ tũkwenda matũthondekere mawĩra gũkũ matige gũthiĩ na nja last week on Thursday nĩ gwetereirwo wĩra wa andũ 1,500 a gũthiĩ Afghanistan marĩ harĩa Rwaraka na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno andũ aitũ kuona maumĩte miena yothe ya bũrũri mokĩte Rwaraka andũ marendeka 1,500 mũhunjia ũcio wetanĩte gwĩkĩra maũndũ mau kanitha yake amekagĩra cukuru-inĩ kĩharo gĩa cukuru ugakora andũ acio moka andũ 5,000 kũu nĩ kĩonereria gĩa kuonia how our people are very desperate na mawĩra harĩ mũndũ ũranjĩraga araitire tu kagoto handũ mwako arĩ naguo kagoto tu kuoneka harokire andũ aingĩ mũno makĩũria thĩna atĩ naguo bũrũri-inĩ rĩ o ta ũguo athoma no athoma wega mũno na kĩrĩa kĩratũma twarĩrĩrie maũndũ macio ũguo mahana magũthiĩ gũcaria mawĩra na nja rĩ tondũ nĩguo matariĩ no tũrakinya hau nĩkĩ nĩguo twagĩrĩire kwamba kwĩyũria tondũ twĩna thirikari ĩtarĩ na mũbango wa andũ ake
tondu thirikari na mubango wa ni kuga atiriri twikare Gaddafi urakorwo wambe uthondeke industry cia gwaku bũrũri ũcio wĩtagwo Libya rĩ nĩ bũrũri ũrĩ desert mũno na nĩ bũrũri ũcio ũrĩa mathondekire ũhoro wa maĩ na mangĩginya nĩ ku purify makinye tũtaũni tuothe twa bũrũri ũcio gate gataũni kagire nginya maĩ bũrũri wothe ũgĩtuĩka green kũrenda kuga atiriri thĩna wa twĩnaguo rĩ nĩ atongoria tũtarĩ nao visionary andũ magire kũmenya atiriri ndũngĩkũrio nĩ kĩndũ kĩene tũhithi ũgĩkũria kuma gũkũ no ngĩmenya twĩna atongoria matarĩ visionary rĩ nĩ iganda cigana hingo Kenya o mũthenya ningĩ tau no nĩ twaragia ũhoro wa iganda cia Haruirũ kũrĩa kũngĩ it is not a concern to them wĩra wao nĩ kuga atiriri atĩ tũgacaria mawĩra na kũrĩa kũngĩ na ti mawĩra maracaria pase nĩ tiribu ciao marathi cia gwĩkania maũndũ marĩa mangĩ tuge atiriri okorwo twĩna bata biũ na bũrũri ũyũ witũ okorwo twĩna bata na biũ na ciana citũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atiriri twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa kuma haha gũthiĩ na mbere rĩu na kaba tũthondeka iganda tũkamenya ciakiri nĩ andũ atano ũmũthĩ mona wĩra tũkamenya na nĩ aitũ nĩ kĩganda gitũ tũgathiĩ harĩa hangĩ tũgathiĩ ndũra kaũndũ karĩa kangĩ tũkona gakandĩ ka andũ 10 tũkamenya nĩkĩ nĩ andũ aitũ na economy nĩ yambĩrĩria gwĩka atĩa nĩ yambĩrĩria gũkũra rĩu angĩkorwo nginya ona iria twĩna icio iganda biũ nĩ kũhinga tũrahinga tondũ kũrarĩ na discussion ya ũhoro wĩgiĩ uniforms ndĩronaga nĩ muonire Gathoni wa Mũcomba akiuga ũkorwo na uniform ũkorwo nĩ rangi ĩmwe ya county for instance no nĩ twageragia kuona ngarigwo ũndũ ta ũcio rĩ tondũ uniform icio no gĩtuĩria mũno nĩ andũ methaga mabũrũri ma nanja to uniform karoka kahana karatathi kanyamũ kahũrwo rĩmwe rangi wĩthĩ no tũngĩequip andũ aitũ ta rĩu local industries citũ uniform ta icio tũbatiĩ kwa tũgetha mabũrũri ma nanja hau akiuga ũguo gũtirĩ ũngĩhoteka because there is a private school gwĩ cukuru ya mũgĩthemba gĩkĩ ya wodi ĩno na wodi ĩrĩa ĩngĩ ko tũngĩkĩra cukuru uniform ĩmwe nĩ gũkorwo ĩkĩrehe waganu ũtekũmenyeka nĩ cukuru ĩkwega niĩ no support njuge uniform reke cikorwo cihana ũrĩa ihana no reke tũkorwo na rĩciria rĩrĩ to empower andũ aitũ na gũthondeka kĩganda ko athondekete kĩganda kauga kĩganda kĩu ndĩrageria kũmweteria kwa national government gũtirĩ uniform ĩrĩa ĩkoragwo nja ya county ĩno irĩgĩragwo harĩa no tuone nĩ enda kũ-empower andũ arĩa maruta maiguaga nĩ maranyua njohi kũrĩa Kiambu makamatwara magatũmĩra mbeca citũ kũrĩa rehab ni national kana ni ũngĩmĩambia thĩ nĩ gũkũhota ũngĩanjia kĩndũ ta thaa icio na account ya mbea yake kĩganda ta kĩu nĩ kũhota gũthiĩ gwĩ CS wa kĩrĩa nake ahote wa trade ahote nake kũma-empower nĩgetha ucio nĩ wĩra wĩ maitho-inĩ na ũkoragwo kuo every term uniform nĩ igũragwo kuo mũthondeke macini ya gũthondeka thogithi na nguo iria ciothe ciĩkĩrwo label iriuma kaunti ĩyo yao megũkorwo makĩbenefit nayo no kuga atĩ uniform ciĩkĩrwo cukuru ciothe ciĩkĩrwo uniform ĩmwe nĩ ndona ta enda gũcokereria mbeca handũ hamwe kuo tũkwenda gwĩciria makĩria ningĩ no ũhoro ũcio wa gũthondeka iganda rĩ kũrĩ na magavana ta Charity Ngilu ũkorwo no mũririkane wega biũ kũrĩa gwake rĩ Kitui rĩ nĩ matũthondekera nginya mask nginya koguo ona ndwabata national government nĩ tondũ gũthondeka kĩganda ti mbeca icio na tũroiga atĩrĩrĩ ũkĩhota bũrũri ta wa China harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ rĩ cottage industry icio nĩcio mambagĩrĩria o nyũmba ta ĩno ona ĩno anene mũno andũ makambĩrĩria maũndũ makambĩrĩria gwĩka atĩ na thirikari rĩ ĩgakorwo ona mwakinya certain level rĩ ĩkambĩrĩria kũmũ-support ĩgatiga kũmũhinyĩrĩria ĩgatiga kũmwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twamuona harĩa rĩ thirikari ĩno itũ ĩtagia magoti tarĩ mũici iroka gwĩtia okorwo nĩ mũndũ wĩna kĩganda okorwo nĩ ta kĩrocio ũguo ũronire gĩkĩhana ũkona tarĩ mũndũ wĩna kĩ tarĩ mũndũ woka ũrathondeka bomu tondũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgacĩra kandu mareka atĩa marorani nĩguo no ũngĩkorwo nĩ wathundũra kaũndũ rĩ ndwagĩrĩirwo gwĩka ta ũrehitha nĩguo wagĩrĩirwo gũgeka nĩguo thirikari ĩmenye nĩ ũrageka tondũ ũroka kũruta wĩra wayo wa kũmĩteithĩrĩria no rĩu thĩinĩ wa naguo Kenya twĩka mathe vice versa tondũ mũndũ wandĩkĩte andũ rĩ ndũĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ boss wa bũrũri batiĩ ona thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmũgitĩra no ĩno itũ rĩ korwo tũgĩka atĩa tũkĩmahũra tũkĩmarutanagia rĩu koguo
no to thirikari ino itu okay Ogera hau ogera kaunti ta Githumo kuria kwa Agnes Wanga Agnes Wanga no wonire raira githi kuhingura githi kia mutu mahote guthia mutu wao nigetha makawendia na bei ya thi mateithia andu aria no ni Githumo akigeria kuhurwo kaundu kanini kolekete ati mutu ucio no wagĩa na aflatoxin ukona hingo andu a KEBS niguo matengerete kuria mahingie kiganda kiu ngira kiria no kaundu kega no tungirwa waziri wa trade area Moses ungirwa kuria kurathire kuhingurwa iganda ndana hutia gwitu kiri mwana manini ndireka mathabu ndireciria ndirauga gutiri ngiaga tundu ati uraita muthanga handu ukona andu batengerete tondu hikwere wona meri rira thondekeirwo Githumo ya thondekwo ri athondekwo ri ni amarandikagwo wira ni andu aku thaici to ni anjia wira ni amandikwo wira andu acio ni marathondeka twira makona mbia wathi na guku Garissa rathire kuhingura kiganda kingi andu aria meko benefit no aku riria waigua gwitu Murang'a na Nyeri na Embu na Meru utikaganda kare karathondekwo ri anake othe mambatite makaihura guku Nairobi na ni wacio rona maenda kuhurwo street ni gavana wa Nairobi tugakorwo twina thina muingi muno na tutire na andu maratwiciria kiundu kiu gikiririkana Faris ni endete kuga muno kwira yuthi mefange mamenye thirikari ndina mubango wao riu ni twagire kwanjia na ithuĩ gukira na gwetia kiria gigututeithia na twicirie maundu mamwe maraigwo ta mau magathano wa mucobo makuga horo wa uniform tumurunge tumwire ntwenda kaganda gathondekwo nigetha uniform icio rauga ri ciumage njira imwe na tugathutumirwo na quality ria njega nigetha tukorwo tukihota kumana andu uniform muciari atiga kugura uniform maita maingi na tugukorwo na njira njega ya guthondeka mawira ndoni ugithi hara Kenyatta Road ri mubunge ora wari kuanga no gathani wa mucoba haria kiganda kia hingura kia marigo no gitura no kirutaga wira kaganda nyona kageretie guthondeka hau ukiingira Kenyatta Road ati menda gwika processing ya marigo na karutitwo na mbia cia mubunge wa kiria wa county ya Kiambu gutoire tuindo tatu Nyandarua ni njoni kuri kiganda gia thondekagwo kigie waru gikinyitie ha kuri ari muru kigie iria coolants gikinyitie ha riu ni ndaigua kia marigo ni kia maembe gia kibutha gia kibutha hakire gwikite central twagire kwamba gwiciria muno na twambe tuheana itio ni tuthiete tukiaganagira itio na kiona nginya ni uguthi haria Githurai ndonire Juba amemerekia me hau makiorio ciuria makiorio ni ndatumwo ngeithi ni rigiji maria makauga tutigo cienda iyo ni mbica imwe njuru ironeka twagire gukorwo atongoria cio mangiheana itio na makorwo na mutongoria no agwetirwo hau ndo na matigora kumuona matigora kumuigua ngeithi ciake ni haria Githurai for the Friday haria mathiaga guhora kuna marari birthday ndo ni twendire ni gutwira cia before birthday ni before before birthday ngo mamemerekagiria hau matiakiuga na magitumwo na uraire kirega ukona tuthiite twagita gwika maundu mega kwe Wanjiku nake Wanjiku riria ahinyiririka thaici riria makirite uguo kuria ground kuratuika ti kwega na ti kwiyugithia magwa ni kwiyugithia riu ni kuhitanite riria mariumbuka kurirehe thina muno kuo ni nguria tongoria matige kurehe haro tokaganda takau turauga gathondekwo karanjia kurehe interest no kwandikwo no kurora na kuria wandikwo haria ri mwandika mundu ta na waigiriku mutu wa mbere ugitheo ngoni ya kiria mutu wa ngima marigo ma ni matheago marigo makauma mutu ni handu matheago haria Embu ikirikia mutu wa ngima ka wocuru wagima ugithi supermarket mene marapaki mutu wa marigo na no uruge nginya ngima shakiririo idea iri fati guko ikiririo wekora atongoria mekuheo hau tondu ho no wa thirikari ugakora ni manjia kwendia mitwire maga wigaririku no kiuria wira uroria ngwende kombe acigana ungithi andu no mundu ria kwandika 500 o muthenya yes abothi wete kamucemani ungiona mundu uretikira tu kagurihe mana etikire tu
umenye wira ucio nduguthii na njira iria njega wagire kwira mundu nderehe CV ciaku na ki nawe musafu na maratathi makuonania nie ndirehaga ona ndenda wira wakwa rutagwo aicoka guthoma CV ciake nake akandika marua no we wete CV hamwe na marua kuria naruta wira no ndũnyitaga kana etikira mucara uria wa muhe na wakinyaga ugakora ni kwagĩa na kwaga uigirĩki tukiaria horo o iganda icio twehere hamwe reke hutie haha mundu gwitwo Faris nigetha tuingiranie arari kuria president mwena wa Eldoret 40th anniversary ya Anglican Church kiria kiangenia ni mĩario yake areragia don't be afraid, this country is going to change, I promise you. Iyo niyo mĩario yake. Gatheti rauga atiriri, he noted that the country got a bumper harvest this season with an increase in production of between 12 to 15 million bags of maize owing to subsidized fertilizers. Nikio kwina kuongerereka kwa bebe. The president announced the government would stop the importation of maize by the year 2025. Miaka ere yokite tutithiethaga bebe mabũrũri ma nanja no rĩkĩũria gĩkĩrĩ ngarigwo gĩko bebe nĩ ciongererekete niĩ ndĩ ta mũthoni mũtu wa ngima wa kilo 2 ndĩrauga ũrĩa ndĩragũraga still gũtirĩ ũndũ ũcenjetie nĩguo ngĩũka hau rĩ nĩguo gaka atikae kũriganĩra gatikũra gũkũ gwitũ gĩkũri-inĩ rĩ niĩ no hoe atĩ angĩkorwo tũroraga atongoria atũ ĩno wa kĩrĩa rĩ agũtũtongoria rĩ yes cioka gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ rĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũcokio gĩtĩ-inĩ othe magĩrĩirwo gũikio nja tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũroima na maũndũ marĩa mangĩũka gũtau nona kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ hena kĩganda kĩarĩ hau kĩa Mwangi wa Iria na nĩ kĩarutaga wĩra nginya Mwangi wa Iria hĩndĩ arekire atĩa areherire kũrĩ mũndũ ũkũheana itũmi ciake oige anga kĩarĩ na mathirĩ kana kĩ no ũndũ ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩarutaga wĩra Oje ya hũthagĩra rĩ nĩ gĩa kaunti gĩtia kĩambĩtio nĩ kaunti kũu ndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩthiĩ na mbere no nĩ kĩarũgamire arĩmi acio nĩ matigire kũgũra gĩkĩro kũndũ kũu na ũcio ũgeka atĩa rĩu gũkorwo na nginya na tũmaũndũ tũtũ natuo na icio nĩ mbeca ciahũthĩkire nyingĩ mũno no kono maigana ma gwĩcoka no nona hena mwaka mũgima gũikara arĩmi matagwĩka atĩa na tũmaũndũ tũngĩ tuingĩ tũrĩkũ tũthiĩte tũkĩrũgamaga na rĩu harĩa tũikaraga tũgĩcokagĩra rĩ na nikio nĩ ndĩrakenio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru na Raila nĩ mambia gũkira tondũ nĩ magire tũtũ cia gwĩka atĩa cia gũtwĩra in fact nĩ magĩthiĩ na mbere tondũ matũrehagĩra kĩ mũndũ kĩrenda no hagire gũka gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũrarĩ namo tũgĩcoka gwa president na mbembe kuongerereka nĩ ũndũ wa fertilizer yes nĩ bahati twĩnayo mũno tondũ wa Ngai ũrĩa tũkĩhoyaga aturithia mbura tondũ hingo ciothe kwana kiura rĩ andũ othe nĩ maga mĩgũnda na mageka atĩ na makagetha itha kwĩna fertilizer kana gũtirĩ na fertilizer rĩ andũ mathiaga mũgũnda mageka atĩ makagetha gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma igĩ ũguo rĩ twarĩ na mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru rĩ nĩ gũikaria hakuhĩ mĩaka ta 7 na mĩaka ĩrĩa mĩnini yoire mbura rĩ koire kabura kanini mũno koguo rĩu rĩ gũtingĩakĩonekire kĩ magetha macio nĩ tondũ gũtiakĩrĩ mbura no gũthiĩ na mbere twagire kuga atĩrĩrĩ twakĩte borehole cigana kana twikũrũkĩtie maĩ ma ũrĩmi maigana nginya such that gũngĩoka kahinda gatarĩ na mbura rĩ mamera macio mbembe icio arario ũhoro wacio rĩ cikwĩongerera rĩ nĩ ikonekana tondũ bata cio o ũraiga nĩ yakwĩra ndathira na haha mũciĩ ndoria mathĩka ĩ fertilizer tondũ anja nĩ mũrĩa cia fertilizer ya magithiri yakĩigua anjĩra yo angĩkorwo na coka ahũthĩre kiugo coka atĩ ona matimiendaga rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ no igua nake Moi atwĩra nake agũrĩ yake 55 na nĩguo mamba ithe no nĩ augire atĩrĩrĩ yumage 2500 no fertilizer nĩ ciugo kuga na nĩ arauga gatie gũkorwo wega 25 gekĩrwo 50 kuga ti gũkũ deliver no tuge ũhoro wa mbembe kuongerereka nĩ ciongererekete no itiongererekete kaunti ciothe ciongererekete kaunti ĩmwe ĩrĩkũ ĩyo ya Uasin Gishu na kũu Eldoret nĩkuo kwĩna mbembe no ngĩrora mĩena na gũkũ Kiambu ikũrũke Ikamba-inĩ guothe rĩ gũtirĩ mbembe tondũ riũa no rĩmagomeire itina ciarora ciagĩrĩire tũtirĩ kũraura kũmwe
mwena wa ruguru kurite muno no mwena uyu wa ukenda wa mwena wa kenda gutire mbura ta mwe ndai kuru gwitagwo icici kuria kwa nyumbire na kuru gukorwo na mbura ihinda ri na ndakora na heho na macani kundu guthaka gutire mbura ku gutire ndari kuo ndai mathiko ma Paula ni kuo twa muthikire walona kiure kiworia niki mutu turaikuruka tondu ungirona mbembe iria akora kaunti imwe itigota kuhonia nginya andu aria me kaunti iyo na mbembe riu negwite tondu warona kuendio ngirinya ikinya ikabaine ngiri 5,500 so warona mutu kiure kiuroria niki utaikurukite urago ikuruka tondu production iguru muno irathi kuhura double ona mutu ni kuongerwo tu ikuruka to twacoka mwena wa maguta mbembe okuma Eldoret ireho kiganda kiria giguthia mutu kihakuhe kiria turi yake Nairobi ingigakinya ku mbeca iria cost iria yakona we iguru muno so nduka expect na njuri atiriri hau ona ni gaka gatikore niki kingituma tari ni to identify te kuria mbembe ikuraga na njira nene iganda ciagagwa kuo kugukuhe niki. Why do we have income transport fee maya manene transport guturi na nayo tondu ona kuura igwa kuya kora mbembe icio ri kuri ona ithei ona koti cia mutu na gupako ungithie tucene to kuu acio mathia na mbembe magacoka na mutu matithia duka-ini kugira mutu andu amakona thina ona kiganda kingigwo ku transport iyo ya kugira mutu kuria kurehe guku no igukoka no igukorwo yeho so meshiria maitu ni gwiciria niki mutu urathi kuongererwo handu hogwe na mbembe twina cio nyingi light na ndo igwa ginya mbembe tukigera Tanzania no ona cie guku mutu ndoreka ati tondu maguta maya nindaiguire mutongoria umwe akiuga tuga maguta angathirikani ni irekira igoti ritene ndito kwenda na tuge maguta tha ici koni kwendio marendio me 137 maguta 137 ogre maguta marekireiro maroka 170 maguta track 14 to expect ni marogero todo road levy irari hagi 18 ni rogera shiriki 5 cia maintenance so ni kwagire gwiciria uhoro tuga wa subsidy ndukagira mwena ungi ni kuhutia haria urona hangihota indo ciothe cikiate cikuruke na ungihutia maguta na thitima indo ni ciathie thi koguo na tuke subsidy kiria maundu manene twagire gwamba gwiciria uhoro wa maguta nigetha nginya mbembere yagera mbogere rauma ciringi 20 kuria mugunda ikinya haya kendio igana transport igegwa gwiciria ntuko tukiona indo maundu nĩ tucokagira maita maingi tukoiga atiriri atuha ni macoke wira wa maikare magena na kindu gitagwo strategy ya maundu tondu andu aya ri to expect by now ni magukorwo magitiga maheni tondu ndio tura mbembe ni cikuongererwo ri kana ni cikuongerera ri uriga mbembe ni cikuongerera tondu mutu ni ukugwa no gacoka ukarora cost otogo moi aroiga ya thitima na kiria kingiri iguthie iguru koguo ri ni ukoiga atiri mundu ri ni araikara thi biu kuraga gwake wabici ageka mathabu kana guka gutuhe uhoro riu marahona taririri tari guka gukenia muingi no na ndio tumenyete atiriri andu ni gutuhenia mareka atia tau no igwa gatwira uhoro wa 2025 arauga twina mwaka umwe tu ni twina mwaka umwe no magiwa kiambiri ni moigaga atia no mirigana koguo no time arathi agekaga no time arathi gwa kinya 2024 eyo ri ningi akoiga nyingi ni mwaka uriku rogetha tukinya githurano agituraga ngano iriku turamonera kuraihu muno turikie ukoro cio wa thabari cio ingenda turiganirwo ni tukiaragia thabari ona kuri ongi uragicera no ni gukaroka tutanathi ho wigicera ria ni gukaroka kana dola ndakena kuona andu aria makwiriire kuria Stampede Mashujaa ri nimukuririkana ukimahe pole thirikari ni ma compensate but quietly state quiet teams of Mashujaa Stampede as barriers begin ni mara iro kido turikanie no horo cio tuhutie horo wigi cera ria King Charles III akenya kuri undu merigireire wa mbere
ni marenda kumenya niki kiarehwo ni mutongoria uyu wa Ngeretha. Undu wa kerire ni tukuhererwo ni mathina maria twakorirwo tugitungio hindi ya colonial period. Undu wa gatatu ni gukorwo na uhoro wigimainie na kuhera kwa mehia maria tucemanitie twirungu rwa utongoria uyu tondu tugikoragwo turi under the British governance kana utongoria witu ukoragwo ugitwarana na kuma ku Ngeretha. Mayo nimo maundu maria twigirire Rocio twina Faris na Mwai. Rocio twina mururungano Harambee Avenue wagwika atia wagutwara mateto maitu andu aria magirire gwakiriho no na njireo niroka na njire etagiriire ni ugakorwo murungano-ini ucio ndu no thie ngerore ngione andu magitia indo cia guka wao Meo maratathi to did I expect King Charles akirugatha handu anengerwo Harambee. Ndiramenya makira kuneana ku nigetha mateta mau magikinya matuike magukia no twakiona no kanengerwo. Atiho mau mabati gukona ihinda riega tondu njigua mau ema matuire matete mau cira wao ngane warikire ni mbeca matari mekirirwo no riu kwina andu angi mekirwo tocha na njira ndiganu ndirona makiuga ni magakorwo na maandamano rucio Harambee Avenue nigetha mahote kuneana mateta mao. Twacoka twakenera mutongoria ucio kuririkana kuria mamu wao atwirwo Queen ari tondu gwiciria 1962 Queen ari go Kenya 1950 kire ari kuria Abadeas riu ni acoketie makinya ni acokia makinya kuria mamu wao umite na twakena no akeno gukiririkana njamba imwe itu ya rurire igwitwo wa Maathai ni akorwo akihuthurira mukata kiria celebration iyo ya muthenya ucio. Twiri andu to expect maundu mega no tungenjia mirurungano ya guthugwitia indo itionagwo uguo macira ni mabairagwo na meruraya magatuika magutumwo reke tuone maundu maria mageni King Charles ke guturehera kalenda yake ya kuma rucio haha akinya ari erigirwo gucemania na President Ruto and senior government officials before other meetings with the UN staff, faith leaders, young people, future leader and Kenya Marines training with the UK Royal Marines. Acio marakiona na Royal Marine wambere twambe tucokia ngatho tondu no wega rimwe tukamba gwitikagira maundu na mahana na ora maikaire tondu mutongoria kuona kanya aguka gutucera guku bururi-ini tondu British colony ri magicolonizete mabũrũri maingĩ mũno na ona thĩinĩ wa Africa no bũrũri wakwa wa mbere kuma atuĩka mutongoria atuĩka king guku nĩ kwenda kwamba kũrathi na toto acokia ngatho ni gucera ka kuri kindu arakurehera niho ndathi njukite tondu wa mbere twambe tuge ni mugeni nima mugeni ndungiaja kumuria utwehera ki okanaki mugeni agiuka ri twiga ni mutongoria twiga atiriri macera ma Ruto ri kira kiratuma magukenia andu a bũrũri ri tondu mahuthira mbia na ndaroga na kindu riu nake ri nake ni mutongoria mbeca ciake ri oka kuhuthira ku uhu Kenya tondu riu twawe woka nake na mbutu nene muno aguka nayo nao ni bangirwo budget ya gwikate riu koguo mbeca ici kuhuthirirwo ku kuhuthirirwo ku gwitu kuria mundu o thabari no yake ri agatwira ni onire kanyamu na maundu maria mangi wakire tuge atiriri no kiririkana otogo andu aingi maroiga tondu to Kenya ya colonized mabũrũri maingĩ mũno mekĩte atĩ na gũkĩrĩ mathĩna marĩa matongoranĩtie na maũndũ macio mamwe nĩ macio tũraiga ũhoro wa andũ matuĩkire torture na maũndũ marĩa mangĩ no harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩka ngĩririkanagia andũ maita maingĩ na makanyita ũhoro ũcio thirikari yothe ĩkorwo ĩikarĩire gĩtĩ-rĩ we reforms iria ciothe ũkũiga irenda gwĩkwo thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo rĩ we ndũkoragwo ũrĩ mũrata wa thirikari ĩyo ũkoragwo ũrĩ thũ ya thirikari ĩyo nĩkĩo ona rĩu nginya ona Wangari Maathai rĩ nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ nginya maigĩte atumia othe marute nguo mathiĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekagwo no rĩu rĩ nĩ kĩrĩa mareka rĩ marageria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ mathũkirio mũno no hĩndĩ areka ũguo rĩ we ũrĩ thũ wa kĩ wa thirikari ĩyo no thutha-inĩ tũcokaga kuga nĩ hiũ tũ nĩ andũ ta matiba marehage ũhoro wa reforms okorwo nĩ ũhoro wa multiparty na maũndũ marĩa mangĩ no thirikari ya mũthenya ũcio rĩ rĩga nĩ thũ kĩ nĩ thĩ citũ nĩ thũ citũ
ona rĩu rĩ ona thirikari no tuna ori Raila akiuga mũtuni rongerera maũndũ mana mangĩ thirikari ndĩrona reforms rona mũndũ wathukia kĩ rathukia rĩu tuge atĩrĩrĩ mahinda macio mahanaga rĩ na niho rĩmwe tũikara na guka thĩ kwĩ kaũndũ kamwanjĩrĩra mau rĩ hatangĩkorwo he kaũndũ mũndũ athire agĩkwo gatarĩ kega gũtochona maũndũ marĩa mangĩ rĩ ũhotani warĩ kwĩ mau tondũ nĩ mahũranire na makĩhota kũingata mũndũ ũrĩkũ koguo ũhotani nĩ kũ rĩu nyingĩ ona wahotana rĩ wenda acoke kũrĩ mũndũ ũcio uge nyingĩ akũhe indo na wa mũhota watuĩka wĩyathe rĩu andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna thĩna nao mũno rĩ nĩ andũ amoire thirikari mũthenya ũcio ona moya thirikari rĩ maũndũ marĩa twarũagĩra rĩ marĩa twagĩrĩire kuuga matwĩkire rĩ twekire atĩa tondũ nĩ kũiguaga andũ amwe nĩ moire mĩgũnda ya thirikari harĩ mbeca cianeanĩtwo no mũingĩre thao rĩu no nĩ kĩrĩmũ arehagĩrwo nĩ cira ya kũgũra maũndũ marĩa marĩ kuo na andũ arĩa nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩo moire indo icio magĩtongia kĩ magĩtongia nacio rĩu koguo rĩu thĩna wa maũndũ maya mamwe moya arega ma mũrũrũngano rĩ no maitũ ti ma mũndũ ũrĩkũ kũrũngana kũu no thiĩ niĩ na ngakũngũĩrwo mũthenya ũmwe no akĩrĩ na program o toguo mwatarĩria nĩ agakorwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũ-celebrate Wangari wa Maathai ũcio ahetwo na priority nene mũno nĩ agathiĩ kũrĩa UN Nairobi nĩ agathiĩ Mombatha ũhoro wĩgiĩ kũrĩa base ya Mombatha National Park join British and Kenya military harĩa mũtumia nake gwĩtwo Queen will meet the survivor of the sexual and gender-based violence. Kumakĩria nĩ namba ya andũ arĩa makuire mbara-inĩ icio cia hĩndĩ ya mau na kĩ nĩ 90 acio nĩ andũ aingĩ a Kenya marenda marĩhwo tũrenda ciringi mĩhuko-inĩ nĩ ũndũ wa macũcũ na maguka maitũ ma na nĩ ũndũ igatĩ nona gavana wa mbere wa Kenya rĩ etagwo Ndegwa gavana wa Central Bank okay arĩ wa kũrĩa njĩrĩ na ũngĩcoka ũrore history ĩyo na ũthome tondũ ikĩrĩ okuo rĩ mbeca nĩ cianeanĩtwo cia maũndũ macio mamwe no icio nĩ atĩrĩrĩ ciathire kũ mĩgũnda ĩyo ĩmwe twaragio ũhoro wayo rĩ nĩ ya compensated na athũngũ makamĩcarenda nĩguo andũ mahote kũmĩgũra mbeca ikĩneanwo nĩ amathira na mbeca icio tocha icio nĩ ibatiĩ kũrĩhĩrwo nĩgĩ tocha rĩngĩ no yage mũno tondũ nĩ ũhotani ũgũcaragia ĩti ũhotani ndũkũhotanaga ũrĩhwo ndũkũhotanaga wĩke atĩa ndũkũhotanaga ũrĩhwo nĩ kwa chifu wa chifu ũrĩa ũgwĩkaga atĩa kĩhoto kĩrĩa ũkũrũagĩra ũhoro wake asante tũrĩkĩrĩria ni ndĩmũgeithie mũno DJ Nice nĩ ndona wĩ mĩtambo-inĩ woka WhatsApp rauga ngeithie atongoria twĩna thĩinĩ wa studio nĩ mwageithio nĩ Lewis a good friend wakwa aratwĩrorera arĩ kũrĩa Dar es Salaam na aramakirie nĩ tondũ aranjoreire mbica ya ũma ũrĩa kũrĩ etereire abokerwo maguta na aranjĩra andũ aingĩ mũno morĩire kũu koguo ndĩramũrangirie ciũria na aranjĩra nĩ ma ũguo tugaga rĩ nĩ ma kwa ground investors wanatoroka tukĩrĩkĩrĩria bwana Mwai na Faris nigetha tukĩrĩkia ithaa rĩrĩ o mũndũ ndagĩka ĩmwe na nuthu wendithĩrie mũndũ kwenda rĩngĩ kĩgeranio hotani kana thukuru rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona merĩgĩrĩra mako harĩa agenda ici cia King agĩũka Chris nĩ ndaigua kũrĩ magakora kũrĩa Harambee Avenue no wega ndagothe nĩ maitũ twendithĩrie athikĩrĩria aitũ wiki njega ĩna umithio na ndingĩkĩriganĩrwo kwĩra andũ me harĩa Magogoni Kamau aitha wa Kamau Mugambi matwĩroraga asante thank you ndũmere macoke mĩgũnda makĩrĩmĩre mbura rĩu mbembe nĩ nyumĩru twetereire nĩgetha tũhote gũciĩkĩra fertilizer tũgĩũka gũkũ Nairobi tũingĩre kũrĩa Kariako twĩre andũ marute wĩra wa moko mao ajim na me hau Peter me kũrĩa Gĩkomba ona Njoroge me kũu Gĩkomba makĩendia nguo nĩ tũkwenda tũkorwo na wiki njega na andũ merute wĩra wa moko mao nĩgetha tũhote gwaka bũrũri ũyũ witũ tũtieterere mũndũ ũngĩ atwakĩre nĩ ithuĩ tũkwaka asante rĩrĩa bũrũri nĩ ũkwagĩra nĩ Rucinyambura nĩ ũndũ wa Ngai na Wanjikũ wa Ndung'u arauga kaĩ gwĩkũyũru nĩ kwega mũno bũrũri ti mũũru Jeff Maina arauga nĩ gũkwagĩra biũ nake David Thoita arauga ona rĩu rĩ bũrũri nĩ chonjo na Thoita wa Ngũi akauga kwĩna mwĩhoko ũndũ ũrauganagia wa kĩrĩndĩ rĩ kũrĩ
nä kå ru kå rä maigaga nä gwä ka atä no andå acio maita maingä igua makiuga nä kwega rä tarora tå tenda tå rä a mahetwo nä å kå menya kä rä a kä ratå ma maiga nä kwega nyambe ndithithä ria andå marä kå rä a kä butha gaos hotani må nene må no wa kä geranio gä gä thiä te na mbere ona macukuru marä a mangä kå rä a gä kä ndå na mä rira tå mendithä rie maå ndå mega makä gerio no tuge atä rä rä andå nä macoke wabici marute wä ra tondå nä wona rä u å guo no gä tå gwetera hå ndä ona budget nginya ya må tumia wa president rä nä yongereire ya må nini wa må tongoria rä niä nao nä yongereire mawabici tå takoragwo namo tene rä u thikå ici maheagwo mbia tau ona matirä thoni tondå ta rä u he handå last time tå rathomire atä mama ngina atä nä ahetwo budget atä yake ya gå thiaga zero kä rä a nä mbeca acaragia na nja agoka geka atä rä u kona mahå thä ro marä a tå rä namo ma thirikari mangä nota warrant na nä wega andå mathiä na mbere na kå ruta mawä ra mao na nä wega andå tå kä gä a na mwä hoko na tå kä hoya atongoria aitå thabarä må ninanine tondå itiratå teithia na må ke må rutä re andå wä ra no kä njä thä taruta wä ra waku tondå thirikari ndä na wä ra waku o rä a rä kagia o rä a ndä kagia haya thengio må no harä ndå ndahingä rä ria å horo wä giä cancer tå kä rä kia mweri wa October nä gå koragwo kwä ra andå mathiä methime å horo wä giä breast cancer nä warä rä irio må no no kuri cancer hutagia thuri prostate niyo itongoretie esophagus ni mimero-ini horo wigie colorectum ni horo wigie kuu thĩinĩ ni citagwo atia intestines icio harĩ atumia breast cancer cervical cancer naguo esophagus na rĩu horo wigie mũrimũ wa cancer ya nyondo atumia ni marerwo kũrĩ ũrĩa ũngĩka ũkorwo ũgĩthima mũrimũ ũyũ wĩrorekana wĩna symptoms nĩ kwĩhutia kũrĩ ũrĩa ũbatiĩ kũhihinya nyondo na nĩgetha wonekana wĩna mũrimũ ũyũ wa cancer nĩ ngathĩti ĩrauga tinie ngũkorwo na health science mũthenya wa Monday na nĩguo tũratarĩrio nĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makuaga na mũrimũ ũyũ na kwaga kwĩrora mbere magakĩingĩra thĩinĩ wa stages icio ingĩ. There is a risk of dying that is 10% from cancer before the age of 75 years for males in Kenya. Women 2.3 million women diagnosed with breast cancer, that was in 2020 na nikio maronania na beno ya cancer iguru muno ya nyondo hari atumia riu no korwo kirora o mucie we gwaku wona maundu mari ungimona ri ukamenya kwina thina uhoro wigie uibo thiini wa nyondo macio ni maundu ngathiti na maya mo reke ndige kuingira hau and especially tukiri na inyu haha ndigwa gweta mumero no ni ndiraga mbogo ni kahoma na ko ndikire ndigwa gweta mumero niguo ni hari bata andu kwiroraga very important na tunyihanyihie ignorance na ngathiti ciĩkaga maundu maya nigetha ituteithia asanteni sana na macokio haria tugaga mirire ni kamarigo gakwa karia gathuku maundu macio mothe ni mega niguo oni turaranĩirie na baba ndiramwĩra atĩrĩrĩ Ngai o rĩrĩa ndagĩkinya atĩ nĩ ndĩrethukumĩra kanyama na kariari nĩyo mĩrimũ ĩno ĩroka nĩguo gũthiaga timenyaga nĩ atĩa gũthiaga no na indo na mĩrĩre na mĩrimũ nĩ ĩrehaga thĩna mũno ta rĩu no ũragire kanyamũ tondũ wĩna ko kaingĩ biũ rĩu mĩrĩre kambia gwĩka atĩa nĩma thengiũ mũrathimwo mũno tũke na kũnyitanĩra na inyuĩ Mungu awabariki sana mkona kiumia kirathime na Ngai agatũma tuonane November. Asante sana. Thank you muno bwana Mwai. Kuma kuria Kariako na mundu gwitwo Faris Mwangi kuma kuria Biri tumanekira Kariako ra bururi uri ugikarie tukiambiriria kiumia ni njitagwo Muthoni ni thaa 3 ni ndiracokereria tumurike horo wigie magoti na maundu maingi muno horo wigie utuiria na investigations thutha kaida gatari kuraihu ni ngucokereria. Asanteni.